Na tondu na nie ni mwindi muthuri ni mwindi mundu we wendete kuhe andu aria ngigitiyo ni mwini ndiri ngui na bara uhoro wa irumi na jino na ki uhoro cio ni ndiri tondu cio nduteithagia andu na ndungiria irumi hwaini kana tigwa andu aitu nikio nditindanagira na maundu mona mundu angirumana kana ige maundu maria mangi nyendaga kurutithania na mundu uramenya andu aitu twina mathina maingi muno oyo father ndigwiciria mbunge ng'ima ya andu mirongo inana na tandatu gutiri father ungi no uyu gutiri ungi no uyu no uyu uguo ni kuga andu anacu ni andu agoro tondu nyui na nyui ni mui mundu uria ungithie guturugamirira kuria na njira iria yagiriire ithe tiguo tukiri na heshimiwa yangi haha twina mweshimiwa mweshimiwa uria mwirire taguo mburu ucio thuritwo kuria thika ni murata witu muno nake mweshimiwa uyu mwakirio tagwo ne amwire tagwo Kamau wa Thumbi athuretwo mwena wa Kavete twaturaga tukirio nake nginya campaign ini cia tene yo twikite nake campaign muno ni muthuri oi maundu megi campaign haya na wado ya ne ado account ya ne ara makirutaga wira guku na twina ando angi ingi muno guku ali atukirutithanagia nao wira asanteni wachungaji nimeona mko wengi hapa mudanya wa mothe jamba icira ciacaragia kura na igikiaga kuigana na no iri igana ona ithuĩ twambĩrĩirie gũkũ ngĩtwa wa matangĩ gũkũ nĩ mwĩndacaririe kura na inyuĩ gũkũ mĩaka ĩtatũ na tũtionire gĩtĩ kana tiguo andũ aitũ gũkũ twariũngire gũkũ mĩaka ĩtatũ na twarũgamagĩa 2007 tũkĩrwo ũndũ ithuothe nĩ mũndũ wetagwo Nguyai na tũtiainũkire twacokire wĩra-inĩ rĩu ona waya ihinda rĩao no rĩrĩkinya nao mwone gĩtĩ thengi yo muno na nyu ndu wa guka sub county admin witu na ndu ari angi ngwete o maundu matatu mana ihenya angu magweta na ihenya wa mbere tugiuka muthe he maundu maturehe ni tondu tuoka twabete gukua form ici muona ha ino ni basari na basari ni mwahe uhoro wayo ndikwenda kurahi uhoro cio no ndimwire na njira nguhi nie ndi governor wa kana county ya Kiambu acio angi atatu marari mbere yakwa matha na miaka 10 nie ne hede drathie kuni na mwaka wa mbere uria mutongoria thuragwo wi governor kana president mudo hego budget yake ya kufanga mivango yake nigetha uteithie andu aku budget yakwa kimani wa matangi ya mbere ya hitukirio mweri wa mugwanja ugwo ne kuga ati besa cia kwa iria mungenjuria ciuria ati governor ofangite mivango iriku ne hede daciikira moko mieri itatu ne wakana no maundu maya muraigwa tukigweta tureka niguka ndirokire ndakora mibango iria yabangitwo hau kabere mwiria ciakwa mbeca ciukite ndirathairira iria ndakorire na mibango iria rari ho ngacokanĩrĩria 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 nikio muraigwa maundu maragwetwo maingi wa mbere no basari basari ino iraheanagwo rimwe mwaka mugima andu akiambu ihandu yaruma andu hakuhe milioni ithatu na nuthu basari ko muthe ni basari kugiritwo haha gakundi kala kehare ni ko kagino kana basari nyothe muthigia thie na basari kana tigu horo wa mando itu leo ndirathire ndirera thuria ya tungithie na mbere na njira no tukiuga ni basari turaheana ni maheni turaheni andu a Kiambu ni tuvange mivango miega basari no ndelire andu tugikinyia mweri wa gatandatu ndigukwa wabici tukumihura maita matatu tuheane milioni magana matatu andu makiona tari itheru mweri wa keri ngimanengera basari ya mbere mweri wa gatano ndiramanengera ya keri riu ni ndiramanengerire ya gatatu ni weno na tutininite mwaka milioni magana matatu ucio ndukaigane ndiramera januari ino turarora na twatigia mieri iri gukinyia januari ndiramera basari ya kaunti ya Kiambu kuma januari turamihura riu maita matano januari ngamanengera milioni magana matano ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mweri wa januari mwana ũrĩa ũgathiĩ cukuru akĩheo basarĩ ya Kiambu ũrĩa ũkaheo mbeca nini makĩria mũno akaheo kuma ngiri ithano tũrorete ngiri ikũmi kwoguo mwana wa day school mwana wa gũthiĩ kĩrathi kĩa day cukuru agaheo ngiri ithano mwanake wa boarding ngiri ikũmi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ningĩ atĩ mwana waheo basari umutume cukuru athie cukuru guthoma inyue ni mui aciari mwana arokaga haha
wewe we mushere ukatinda waritera ini ukandagero form ukandikirwo ngirigire mwana ukamuhe 500 haisha gari akoimano wocio ni athi nginya javini akeni na mwari na nuthu yo mwana ni acoka lekeni ngi ehe ni fithi ne ndaigatwo na hindo ni gukegerio kirekwo kana ti atu horo amando itu ni kuri ciana omuthi ni mwira ando itu anacu omuthi Kwea na kea nini taya, marashari ya mawera, na asharagi ya wera ginyatari certificate ya kegelio. Todo certificate ni anjitiro shukuru. Todo dali hete fithi. Kanati wado itu. Eni, nekio dene lile ya doa ya itu. Toiga nekuruta wera, neturuta wera, tado mena mifagwere ya agere hile. Basale, sito sio the siha hasia Kikuyu constituency, netokonda ya gara na siya goko nashu, tunaya gara na siya kore ya karae, tunaya na siya mwena wa keno, na tunaya na siya Kikuyu township yo desi haha. Adoa nashu, father oyu, murata wakwa. Basare ya ambu isho, ya ambu dogo kana heo ya girigiri. Kana girigiri na magamatano, kana girigato kana inya, eno neo ya ambu isho. Ogegoko kole murata oyu wakwa, nani mwegani muhonoku. Dahena na giyo na kenejo ni mwodo wama. No age kashiri ya kawodo umukole januari. Ako negere formu wa kuire. Wadike girigiri kanadike idhato kanainya. Omwire gavana. Aliriye mwodo nyafaligishi weho. Akiuga basa liri ya nini muno ni ya giridhano. Umushokelie formu weho. Tuwa mwado itu. Ako negere girishio. Idhano. Wakele. Hahadhi ni waroli eno. Neno toye no toye na ginye gei hali avara Eiho ire bebe Siyako hada ire siyagere ire goko nezime Na fataliza Omodo kiuma haha Kiadege eke fataliza kilo iko Ikomi Geke kege Weku uere bego muhuko wako hada Tuhamu wado itu Korwa ni moko wale ili haha ni mudhuri weta kwa kulia na goshi ili alio goko Ule otoro ugamiri ili maudomu olemi Wapi yo kulia na heza inuwa mkono wakio huko nyuma Mome nye teoke hada bebeisi Dogadhi weja ili mali ya bebe Dogadhi kwa ikia dhada idhato siya bebe Niko dhokio la dhokia Oka ikia gaka Kamwe Kau kamwe karuta ka bebe idhato na ka dhokia mwono kakaruta inya Tuhamu wado itu Lekuoguo, na tithero, wana doka, giyoka goko, siyakora, ni muka ajera, ilashi, ilashi gana. Na mukigeo na ningakere ya gale ya gara, kide tiguo. E, ni muka ejigere meko hora iganaona. Bebe siya hado haleko. Vene wa mashukuru maito, na fadha ni yako muera. Mashukuru maito mothe, deregire hatire shukuru onomwe, ginyagoko nashu. Totanaka, Ere atoreta ECD center kana iradhi siatoana tore atoradhi nasale na totiraka kiradhi kimwe dera